Gatho cia mwanya ucio ni gitau wa nganga wa mathu ndi muithiege ni wa bare ya njano muihwa na mbui ya bare ya mbu muthenya wa muthe ndienda tu kinyukie makinya metagwo ma kira gitagwo mauge ma gikuyu ni kuri uga wa gikuyu ugaga ati mwikia ndoi mwehereri mwikia ndoi mwehereri uguo ni kuga ati mundu ria uraikia ndarona uria ukumweherera uguo ni kuga mundu ukoragwo na bara ri ucio ni ukoragwo agiikia tondu guikia no guikia kwa miguwe nayo miguwe no ikorwo ringi na ringi miguwe yo ciugo kana mburio rĩu hau ni ndagweta ciugo igiri ndita nditu hanini ndoiga no ikorwo ciugo kana mburio mburio ni ndu mburio ni kindu gi kwaria uhoro wa kugutha ukagutha mundu ngo ni kumugutha na muti kana na ihiga kiu nikio kindu kira gitagwo mburio na kuoguo hinda wa ringa mundu ni uga mundu ni arikanaga mundu ucio ni aringwo mburio kana ndundio na hinda iria ningi waikiria kiugo waikiria mundu kiugo ukoragwo uringaine ona mundu ucio uraikia miungeyo mundu ucio uraikia ciugo no yunge andu acio ari ni maringaine na haha ni ho gikuyu kiugaga ati mwikia ndoi mwehereri ciugo icio ni ciama na ni njega ni tondu wa gitumi giki ria twoiga ati mwikia ndoi mwehereri ri ciira uyu wothe umanite na ku na umanite na ki umanite na kiugo kia mundu uria muthoria mundu uria uthoragia mundu uria uikaraga thaa ciothe agicogothaga mundu uria uikaraga thaa ciothe agiethagira andu aria angi mahitia ucio niwe mwikia na kuguo gikuyu gigakirongoreria atiriri mundu uyu uturaga arongoreirie guikiria andu mauru ri ni agathii guikiria mundu athii akore uru ucio araikiria mundu ri mundu uria we ni aweherera na tondu ni eherera na ekwendaga kumugutha ndanahota kumugutha ri mundu ucio ekurongoreirie aguthe akore riu niwe ukumugutha tondu we agiikia egwikaga mathabu ma ati ekuringa mundu amugere ngero na ndekuhota mundu uria gwicokia reke huthire ngerekano egutaukika wega ni getha andu makurane gikuyu kiugaga mwikia ndoi mwehereri niki wahota gukorwo ni mundu uturaga endete macira na kuoguo ethaga undu uria wothe mundu magithii gucira nake ni getha mundu ucio marathii gucira nake ri athii amutware igoti-ini amutwara igoti-ini ri arihio na kuoguo ahota gukorwo ni ngari atwaraga uru ni getha eterere aguthwo wona aguthwo athii igoti-ini ni getha igoti rimuhe mbeca nyingi na kuoguo muthenya umwe ri agathii agatungana na mundu ungi nake wendete muno uhoro ucio wa magoti tondu we ri nio ikweherera nio higiire muno uhoro ucio kuguo ona athii akinya haria ri agakorwo we uturaga wiciragia nowe no muthenya umwe ri ugatungana na mundu ungi ui gugukira kuguo ucio agakweherera mundu ungi wiragwo mwikia ndoi mwehereri ni mundu thaa ciothe wendete kindu gitagwo mbara ati o haria wathii waingira muhingicanaga ndagika ukaigua ni kurwa mararwa haria na ng'ania na ni tondu ni amenyerire guikara akirwaga ri ni mundu wa haranio thaa ciothe ri muthenya umwe tondu ni agiire na kamutugo kau tondu ringi ni aigue na urugari wa mwiri o uria mahingicana hanini nake uguo akamuringa wona aringa mundu ucio agakimuringa akiona ni amweherera na wetombo wake ugakimwira we ni mundu wi hinya na ni mwitigire rĩu tondu ni aigue e hinya na ni mwitigire ri tombo wake ugakimwira we e hinya muno na kuguo no athoragia andu othe agithii ona mbere na kamutugo kau no muthenya umwe wa mithenya ri agathii agathoria njamba na njamba iria eguthoria ri igakorwo nayo njamba iyo ri onayo no ya muthemba ucio na kuoguo muthenya uria uyu agathoria ri agatungana na mundu nake agakimuringa o uu wega kana agakimugera ngero ona no akorwo mundu uria urathii ri we ti mundu nake wendete mbara no gatagatĩ-inĩ kau nĩkĩo njugaga ona iringa rĩa kĩguoya rĩkĩrĩte rĩa njamba tondũ iringa rĩa njamba rĩkũringaga nĩgetha njamba ĩkũringaga nĩgetha ĩkuonie ĩna hinya kĩguoya kĩkũringaga gĩkũrage nĩgetha ndũgokĩre kuoguo rĩ mũndũ ũrĩa na ũcamba ũyũ wake wa gũtindaga agĩthoria akaringwo nĩ kĩguoya gĩkĩ iringa rĩmwe ũkaigua nĩ oragwo
kuguo gikugaga kiuga ati mwikia ndoĩ mwehereri ningi tariu muthenya wa muthi ni kuri na andu tukoragwo nao andu matendaga kuona andu arĩa angĩ magĩthiĩ wega na kuguo na karugano gaka ni kaingĩ mũno na andu arĩa matiganaga ugathi ukona mũndũ ni mwatiganire nake na wona mwatigana na mũtumia ndwaiganĩrire we ndwaiganĩrire na mũtumia ũcio atĩ ni mwaremanwo na kuguo agĩthikiumagare maybe rĩngĩ na rĩngĩ kũrĩ ũrĩa mwakĩaririe ũhoro-inĩ wĩgiĩ ciana na kuguo ciana itigwĩtinda igĩkĩũria ciũria ciacio hakĩrĩ ũrĩa mwagĩciririe na kuguo wona wakiumagara ũgathiĩ kũrĩa andũ arĩa magĩkĩhota gũkĩruta wĩra ũrĩa mwaganu mũgakĩohithia mũtumia ũcio ndakanone mũthuri ũngĩ rĩngĩ ũgathiĩ ũgakĩohithia mũtumia ũcio ndakanakĩgacĩre maũndũ-inĩ make no gatagatĩ-inĩ kau ũguo nake mũtumia ũcio agathiĩ agagĩkorwo nake ngai agathiĩ akamũrehera mũndũ nake agagĩkorwo nĩ egũkĩmuonia ũrĩa angĩgĩka na ũrĩa gũgĩkagwo o njĩra ĩrĩa arĩgerera ona no gũkorwo nĩ gũturia rĩturia maru na kuoguo nake mũndũrũme ũrĩa kana mũtumia ũrĩa ũgũthiaga gwĩka ũguo agakora maũndũ marĩa mothe ekwendagĩra mũtumia ũrĩa nĩmo mamũkora na rĩu kuoguo gĩkũyũ na ũgĩ wakĩo gĩgagĩkorwo gĩkĩgiria kana gĩgĩkania mũndũ kũgĩa na kamũtugo kau gakwendaga hĩndĩ ciothe gũikara agĩthoragia tondũ mũndũ ũcio ũikaraga agĩthoragia eonaga we nĩwe kĩhoti eonaga hinya wothe nĩwe wĩnaguo eonaga gũtirĩ mũndũ ũmũkĩrĩte eonaga gũtirĩ mũndũ ũmũigana na gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya njĩra icio ciothe wĩoĩ na kuoguo gĩkũyũ gĩgakiuga tiga gũkira wĩcirie we nĩwe ũkoragwo wĩ mũico wa maũndũ mothe ndũkanakire wĩcirie we nĩwe mũndũ ũrĩa wĩ ũhoti mũnene mũno ndũkanakire wĩcirie we nĩwe mũndũ ũrĩa mũgĩ mũno nĩ tondũ mũndũ ũrĩa mũraihu akinyagĩra igũrũ na kuoguo mangĩrwo moe kĩrĩa kĩ igũrũ ũcio mũraihu nĩwe ũkũguthũkĩra no nake ũrĩa mũkuhĩ kũngĩrwo gwĩ kĩndũ kĩroywo thĩ nake nĩwe ũkuhĩrĩirie thĩ gũkĩra ũrĩa mũraihu ũguo o mũndũ o mũndũ na ũgĩ wa ngai na ũiganania wa ngai he ũrĩa akoragwo na kuoguo gĩkũyũ gĩgakĩenda kũhũthĩra gaciugo icio cia atĩ mũikia ndoĩ mwehereri nĩgetha mũndũ atige gũtindaga e mũthoria na atigage kwĩona tarĩ we ũkinyĩte mũico wa ũmenyo kana tarĩ we ũkinyĩte mũico wa kũgĩa kana tarĩ we tu wĩna ũgĩ na ũmenyo wa ũndũ mũna kĩu nĩkĩo kĩratũma gĩkũyũ gĩkiuge atĩ ti itherũ mũikia ndoĩ mwehereri mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere gũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya mwatũ wa mũgĩkũyũ kũu nĩkuo kũrĩha kũrĩa kũnene mũno mũngĩkorwo mũkĩrĩha wega ũyũ na ngacokia ngatho nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩrũgama nayo mũngĩrwendwo nĩ ngai mwendwo nĩ andũ na mwendwo nĩ indo nĩ ngatho